Good. Thank you mũno Naftali Mwangi. Nyĩmbo ciaku nĩ njega. Kwanja rĩu rwa mũthuri nĩ thahabu amenyererwo. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwakenia Charles Warahũka arĩ o kũrĩa Gĩtarũ. Nĩ akena mũno mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Charles wa Arahũka. Na Charles wa Arahũka no ndĩretha harĩa ũgũkĩra tondũ we warĩ MCA na former councillor kũrĩa Kiambu. Tũkwenda kũmenya kana ũguo kũrerwo nĩguo atĩ MCA nao matigĩtwo rĩu na mbeca. Njĩtĩkĩria ithaa-inĩ rĩrĩ torĩa tũgũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kothi na wĩra. Ndeto cia kothi na wĩra, Kamau wa Kang'ethe ndekwaria ika, aca, ona ciũria nĩ mũnjũragia iria mũtũmaga kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na itarĩ na mũtaaramu, mũndũ ũgũtũteithia, mũndũ ũgũtũtaara, mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, kothi ĩrĩa njega gũthomera nĩ ĩno, tondũ no wĩyandĩke wĩra ũyũ kana wandĩkwo wĩra ũyũ ũtegũthĩnĩka. Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta kuona mwana akĩrĩkia thukuru, nĩ arĩkirie gũthoma, nĩ aninwo mwaka mũciĩ, ĩrĩ nĩ yathira, ĩtatũ nĩ yathira, tũrorete mwaka mũgendi wa kana, mwana ndarĩ ona wĩra wa kwĩyandĩka kana ona wa kwandĩkwo. Rũkoragwo rwĩ ruo rũingĩ mũno kũrĩ mũciari, kũrĩ mũreri wa mwana, ona kũrĩ mwana we mwenyewe. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na gĩkeno na gĩtĩo kĩnene tũkĩamũkĩra mũndũ ũgũtũhe ũhoro ta ũrĩa ũhana, ta ũrĩa ũtariĩ na twĩtĩkĩre kũũigua. Na etagwo Charles Gakuo. Charles Gakuo nĩwe CEO kana manager mũnene, Chief Executive Officer wa thukuru ĩthomithĩtie arutwo makiri na makiri makaruta wĩra gũkũ Kenya na nja ya Kenya, makaruta wĩra na kambuni nene nene cia ndege, makagĩa indo ciao, magetongia nginya ona makanjĩrĩria mawĩra mao. Charles Gakuo ena experience ya makĩria ma mĩaka 25 ya kuonia mũndũ gacĩra karĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ gaka, na warũmĩrĩra gacĩra kau ndũkwĩrira. Aumĩte thukuru wĩtagwo Air Travel and Related Studies ũkoragwo Karen gũkũ Nairobi, na ndigwĩciria thukuru ĩyo yanjĩrĩirie Karen, no nginya ngĩkorwo yanjĩrĩirie handũ hangĩ gĩcoke gĩthiĩ Karen. Charles Gakuo, my brother, ũhoro waku? Wakagethe. Na wageithĩka? Kwara atĩa? Kwega mũno. Ndiũĩ kana ũguo ndauga nĩguo kana tiguo. Na nĩ ũnjũĩ mũno. Kũmenya nĩ ũmenyete mũno rĩu. Ndikana nĩ ngogoyo-inĩ kana nĩ atĩa? Nĩ ngogoyo-inĩ na gũgũthikĩrĩria maita marĩa ũkĩte gũkũ ngamenya mũthuri ũcio rĩ, ũcio wamwĩta aheane ũhoro rĩ, ũcio aheanaga ũhoro ũrĩa ũhana. Ũrĩa kũhana. Na ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ, marĩa wanatwĩra tondũ nĩ njokaga gũcunguca ũtekũmenya rĩ, ngakora ĩ githĩ nĩ ũhoro wa ma. Ũkoretwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Ah, ndina kaũru Kamau, maũndũ mothe nĩ mega. Na ndĩna gĩkeno mũno ũmũthĩ. Tondũ ndathoma ngathĩti ya Standard Newspapers rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndona atĩ one of our lodges, Sirikoi Lodge, ĩrĩ kũrĩa twĩtaga Greater Laikipia. Harĩ mĩkawa 10,000 ya thĩ around the world, 10,000 lodges and resorts. Sirikoi Lodge was awarded namba 1 Aya. Thĩinĩ wa thĩ. Harĩ mĩkawa ũmwe ũmwe 10,000. 10,000 arĩa marĩ drawing ya finals. Na ngakena nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ngakena mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũno mũno. Ndĩna ciana 4 kana 5 irĩ Sirikoi Lodge. Mararuta wĩra kuu, ndĩthomithĩirie. Rĩu ndoka ngwetereire harĩa nĩguo tũkĩanjie ndereti ya ũmũthĩ rĩ, ndathoma ngathĩti igana, hau no nginya nyambe mention kĩndũ kĩa mbere. Tondũ ndakena mũno. Na no menya hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ ta kĩu gĩũka namba 1 nĩ kuonania onawe wĩ namba 1. Ndĩ namba 1. Ĩni. Ta rĩu Akĩrwo mathomithĩtie. Ta rĩu mũkawa ũrĩa wĩtagwo Burj Arab, Dubai, the only 7 star hotel thĩinĩ wa thĩ. Ndĩna ciana 28. Haya. Ũrutaga wĩra kũu. Koguo nĩ ngakena. Ngona wĩra wakwa wa mĩaka 27. Tiga ũrauga 25. 27 years 27 ĩrĩa years. ndutĩte wĩra gũthomithia ciana nĩ ĩreyonania. Atĩ wathiĩ Emirates nĩ niĩ. Arĩa maraheana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua cabin crews, ũgatara 1, 2, 3, 4. Marakwĩra mwarimũ tiga gũikarĩra haha, tiga gũikara business class, ũka haha ũikare first class. Kamau. Ũgakena mũno nĩ maciaro ma wĩra. Ona ũngĩheo mbia cigana atĩa rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩcindĩte kĩndũ ta kĩu. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwanjĩrĩria thukuru ĩno ya Air Travel and Related Studies na gũthomithagia kothi icio haswa? Nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ maku? Niĩ Kamau ndĩna mĩaka 50 ĩ. No ndĩ gwa tourism mĩaka 44. Ĩ, waingĩrire, ũrenda kuoya, wanjĩrire na mĩaka 6. My grandfather. Guka wanyu. The late Peter Wanjohi. Na tugaga atĩ gwa amame kwaga kuraga nĩwe wanyonirie maũndũ ma tourism tondũ arĩ tour guide. Oh. Kambuni ĩtagwo United Touring Company. Na ndĩ mũnini ũguo ndakwĩra ndĩ na 6 years 7 years, nĩ ahoyagĩra handũ na bathi ngathiĩ na ciana, ngathiĩ na atarii mokĩte kuona Kenya ũrĩa hana. O mweri wa December akahoera handũ, anyendete mũno, akahoera handũ ngathiĩ na ageni acio kuona ũrĩa Kenya ĩhana. Niĩ ndĩ class 2 na class 3 ndathiĩte Masai Mara, ngathiĩ Amboseli, ngathiĩ Tsavo, ndathiĩte nginya Serengeti, Ngorongoro, Tanzania, game kũu guothe, all the national parks na reserves. Wĩ mũnini ũguo. Ndĩ mũnini ũguo, o mwaka December, o mwaka December. Ndagĩthiĩ form 5, ndagĩthiĩ high school na ngĩkĩrĩkia high school ngĩhĩtũka wega mũno gũthiĩ gũtuĩka mwarimũ. No ngiuga ngwenda gũthiĩ tourism. Agĩka juu chini na niĩ ngĩgeria mũno ngĩona Space Kenya Utalii College. Na ndarĩkia rĩ, ndagĩthire kũruta wĩra Mombatha. Na Mombatha nĩ ndathiĩ kũruta wĩra rĩ, hĩndĩ ya lunch time, Kũu mĩkawa-inĩ. Ĩĩ, ndarutaga wĩra Express Travel Mombatha. I'm the tour guide by profession, kana travel consultant. Ndĩ ndĩ kũrĩa wĩra-inĩ rĩ, over lunch time na after 5 o'clock ndĩrathomithagia cukuru yarĩ hau. Rĩu niĩ ũhoro wakwa wa gũthomithia Kamau wauma hau. Ngĩtiga wĩra, ngĩandĩka gũthomithia ciana maũndũ ma travel, tourism na hospitality ndoka Nairobi. Nĩyo ĩtagwo Air Travel and Related Studies Center. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ wamenya atĩ tũtianjirie Karen. Mwanjirie. Twanjirie handũ hetagwo Trishu Towers. Iya. Na ciana, ndarĩ na ciana inya ndiũĩ kũrĩa cioimĩte Kamau. Ti ndakĩrĩ MD. Ti ndakĩrĩ CEO. Ti ndakĩrĩ head lecturer. Ti ndakĩrĩ marketing officer. Ti ndakĩrĩ ndamarugagĩra kinya cai Ona rũcinĩ. security officer no we. Security no niĩ. Nĩ wa maũndũ mothe ma Ĩĩ, na ciana ici program inya. kĩ na andũ na ndĩkĩrĩ telephone operator na andũ icio ciothe. Today thutha wa mĩaka 27 Kamau ndĩna ciana 521 students, ndĩna kothi ithathatũ, kothi iria thomithĩtie na ciothe ndoigire atĩrĩ niĩ ndikũruta wĩra wa gũthomithia accounts, mwena ũyũ ndĩrathomithia accounts, ũngĩ nĩ dressmaking, ũyũ ũngĩ nĩ hair salon, ũngĩ nĩ ndũ, aca. Ũgũthiĩ na ĩmwe. Gũthiĩ na ĩmwe tondũ ndĩrenda kũheana kĩndũ kĩega, kĩndũ perfect gĩgwĩtĩkĩrĩka everywhere in the world. Good. Kwa mĩaka ĩyo yothe 27 kuma wanjĩrĩria na arutwo ana nginya ũmũthĩ wĩna arutwo makĩria 520. Ma 21. Na ũmwe. Hihi no ũhote kũmenya nĩ arutwo aigana mahĩtũkĩire moko-inĩ maku kwa ihinda rĩu? Ndĩrekire research yakwa ira ĩ, nĩguo njũke gũkũ ĩ, ndonire nĩ 9,000. Ciana 9,000. Ĩ, 474. 9,400 ma mĩrongo 94 74. Rĩu aingĩ ao nĩ aciari rĩu. Rĩu kĩngĩ gũthekie atĩ ũkathomithia mwana akagĩa wĩra, akagĩa mũciĩ, agakũrehera mwana wake athomithie. Ndingĩaga aciari ta 15 kana 20 thomithĩtie Na rĩu ũrathomithia manyina ciana na maithe. Na rĩu nĩo ndĩrathomithia rĩu. Kabisa. Na nĩ ngenaga mũno atĩ ũmũthĩ kana nĩ mũkawa, kana nĩ kĩwanja kĩa ndege, kana nĩ kambuni yothe ya tour thĩinĩ wa Kenya na Tanzania, tondũ cukuru kũrĩa gwitũ ya Travel and Related Studies Center tũrĩ ciana cia kuma 10 different nationalities: Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana, Ethiopia, Eritrea, Rwanda, Burundi. Harĩa hothe ingĩthiĩ nĩ ngoraga ciana ciakwa ndĩthomithĩirie. Nĩguo, nĩguo. Okaga atĩa, ũiguaga atĩa? Nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno, mũno, mũno. Rĩu rĩ, kothi ĩno rĩ ya tour rĩ twanjie nayo rĩ, nĩ tũgũcoka tũke harĩ kothi ici ithathatũ mwĩna cio kũrĩa Karen. Ĩbataraga mũndũ hana atĩa? Ĩbataraga Good. kĩ? Maũndũ maitũ ma gũcagũra kothi Kamau rĩ, tũtiroraga academic qualifications peke yake. Na nĩ njega, no ndirikana warikana atĩ Dr. Fred Matiang'i oigire atĩ gũtirĩ kosi ĩtagwo kũgũa. Kana wagĩa na D minus, kana wagĩa na D, kana wagĩa na D plus, ndũgetigĩre gũ contact Charles Gakuo Air Travel and Related Studies Center nĩguo ngũteithĩrĩria ũrĩa ũkuona kamweke ga gũthoma kana mwana waku athome wega. No tũrĩ ũkiugaga oro ũguo rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ tũroraga tondũ mawĩra maya maitũ nĩ ma kũdeal na andũ na ageni. Tugaga atĩrĩrĩ Kamau, we rĩ nĩ ũĩ kũnyita ageni wega, nĩ kũnyita andũ ũgeni wega, we nĩ wendete ageni, we ũrĩ mũndũ mwĩhokeku tondũ ta rĩu wĩra ũyũ wakwa wa tour guiding tũtigagĩrĩrwo Credit cards, tũgatigĩrwo binoculars cia billions of shillings, tũgatigĩrwo makamera, tũgatigĩrwo indo nyingĩ mũno nĩ ageni aitũ mathiĩ, okorwo mathiĩ rumu kũhurũka kwa twarĩkia gwĩka kuona. Nĩwe wĩhokeirwo indo icio. Nĩwe wĩhokeirwo indo icio. Ũngĩcoka ũtuĩke wa guoko kũraihu. Ũũ nĩ ũguo nĩ wathũkia. Wĩ mũndũ mũthingu, nĩ kĩndũ wendete, nĩ ũrĩ mũtugi, nĩ ũkeneire andũ, nĩ ũkenagĩra andũ, nĩ ũkenagĩra ageni kũmona. Na ndĩrakwĩra atĩ Kenyans thĩinĩ wa region ĩno itũ nĩ tũĩkaine harĩ andũ arĩa makoragwo mendete gũkenerera ageni mũno mũno mũno. Ndikana nĩ wonaga atĩ mũgeni onokorwo nĩ wa kuma na nja arĩ kuoneka nĩ kuoneka handũ hothe Kenya, kana nĩ mũkawa-inĩ, kana nĩ street nĩ arathiĩ Nairobi, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ena thĩna nake atĩ wa kũmũthĩnia. Tiguo mabũrũri mangĩ makoragwo Rĩu we mahana. Wonaga mũgeni ũkona mbeca. Rĩu mũgeni rĩ, njugaga rangi no ũrĩa Wa mbeca. Na ngakena mũno. No ngaiga atĩrĩrĩ, mũgeni ũyũ atigĩte Kenya, atigĩte kwaga gwaka Kenya thikũ 10, thikũ 14, thikũ ta icio, oke kweri one thĩna gũkũ. Nĩ thiaga na nginya ngaria na ageni itoĩ, ngamũria, "How is Kenya? Are you okay?" Ndaigua nĩ makenete rĩ, ngakena mũno. Nĩguo. Tondũ niĩ maica makwa mothe ndindaruta wĩra ũngĩ tiga wa air travel, gũtuga andũ. tourism na gũtuga andũ. Good. Haya, mũndũ akorwo mũndũ ũkwĩhokeka. Grade ndĩrĩ na kĩrĩa mũno. Kĩrĩa wagire no gĩthũngũ nĩ gĩa bata kũmenya. Nĩ kĩega kĩa bata, kĩa bata kũmenya. Na woka kũrĩa gwitũ ndigũgũthomithia kĩbaranja, French, Spanish, Italian, German, Mandarin kĩrĩa ĩtagwo Chinese. Ũgacagũra nĩguo woka kwaria na mũgeni kana wathiĩ gũthiĩ gwetha wĩra handũ, ũgakorwo atĩ nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte. Good. Ta tũhutĩrie kothi icio ingĩ wĩ nacio ĩ, na iratwarana na ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa thĩ ĩikaire, na matukũ maroka. Rĩu Kĩndũ mũndũ angĩthomera ndathĩnĩke. Ndakwĩra ũhoro wa Sirikoi na acio ana me gwakwa rĩ, mekĩte course ya hotel management. They're hotel managers. No tugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ niĩ ngwenda gũtuĩka chef. Nĩ wega gũtuĩka chef, na ndĩna chef aingĩ mũno thomithĩtie, no nĩ mekwenda gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ manager wao. Koguo nĩ tũkwenda kũ produce Kamau andũ aingĩ, mumo mũingĩ ũgũtuĩka hotel managers, nĩguo tweherie rĩrĩ atĩ wathiĩ mĩkawa ĩno twĩtaga five stars Kenya rĩ, Radisson, name it, yothe, one nĩ ũroka kinya rĩu a Marriott na kĩ, managers a kũu aingĩ nĩ athũngũ, nĩ expatriates. Koguo tũkwenda gũteithia twĩthomithĩrie andũ aitũ moke kũrĩ niĩ, ndĩmathomithĩrie hotel management, nĩ mekũhota gwĩteithia. Nĩ kothi nditũ? Aca. Yoyaga No passion. Wendo. Wendo wa kothi. Ũndũ o wothe nĩ kwenda kĩndũ. Wendo wothe nĩ kwenda kĩndũ. Ta wĩra wa ũraruta Kamau nĩ kĩndũ wendete kũruta. Mũno mũno. Mũno mũno mũno. Na nĩ njũĩ ũrĩa nguonete na ũrĩa ngũĩ, ndũkwenda kũruta wĩra ũngĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũrathimĩire. Nĩho tũrĩ. Passion ĩtarĩ ho, ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio. Na ũguo noguo tũkuga ũhoro wa food production, machef macio thomithĩtie andũ Kamau ũmũthĩ maraheo 1.5 million shillings a month. Mũcara? Mũcara. We eh? Tondũ Araheo gũkĩra mũnene. Andũ a kũruga nĩ sometimes chef maheagwo mbia nyingĩ gũkĩra hotel managers, tondũ wa rĩrĩ, ũrĩ gũthiĩ mũkawa-inĩ wĩciragia ta Kamau, how do you gauge mũkawa mwega? Kĩrĩa Nĩ quality ya ũkũrĩa. irio. Irio Wakiona chef nĩwe kingi, ona akorwo hotel managers makĩrĩ ho Chef rĩ, nĩwe kusema, tondũ Nĩwe kusema. angĩruga irio ũru, angĩruga, angĩcuria irio, andũ nĩ mathama. Andũ nĩ mora. Nĩguo. Na arũmagĩrĩrwo kũrũmĩrĩrwo. Oima mũkawa fulani ũmũthĩ, kũrĩa kũigũka kũrĩa arathiĩ, ũkona andũ mathiĩ kũu. Very important. Ya gatatũ rĩ, nĩ course ya mĩrigo ya ndege. Tugaga atĩrĩrĩ, air cargo management. Andũ mecirĩtie atĩrĩrĩ, ndege ĩkuaga only passengers, o athii tu. Ndege nĩ ĩkuaga mĩrigo na kuua maũndũ maingĩ, to mũrigo wa kawaida ũrĩa mũgeni akoragwo akuĩte. Kabagi. Aca. Live animals, nyamũ ci muoyo ithiaga na ndege. Pets, gold ithiaga na ndege. Cut flowers. Ndikana nĩ atĩ Kenya nĩ ũĩkaine is the leading export, a flower exporting country to the EU at the moment. Mahũa macio mothe mathiaga na cargo, in the cargo aircraft. No twĩcirĩtie atĩrĩrĩ, na andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩ ici nĩ koci njerũ na tũretha andũ a gũthomithia mone mawĩra. Tũkaga ũkahũrwo thimũ nĩ Qatar Airways, ũkahũrwo thimũ nĩ Emirates, ndũrĩ na andũ a area cia air cargo. Ti wĩra ũkwenda icoka, wĩra waku nĩ Kamau gũthiĩ plan ya ndege. Haha nĩho ngũiga cut flowers, haha nĩho ngũiga live animals, haha nĩ hakwenda refrigeration nĩ ũndũ wa mahũa macio ndĩrenda kũiga. Area ĩno nayo rĩ, nĩyo ĩgũthiĩ na mĩrigo ya kawaida ya ageni. Andũ a gũplan maũndũ ta macio ũmũthĩ tũtirĩ. Mũndũ ũkwenda ndĩmũteithie na wĩra oke ĩkosi ya air cargo, nĩngũmũteithĩrĩria. Aya mawĩra mekuo. Mawĩra mekuo. Ũhũragĩrwo thimũ nĩ kambuni ici nene? Ikaga andũ, makaga tondũ ndĩrarĩ kĩrathi kĩmwe. Tũrehere andũ. Andũ gũtirĩ. Rehe andũ 40. Ũkaiga atĩrĩrĩ, ĩĩ ngũkũrehera 40, ndigũkũrehera 40, ndĩna andũ 18 marenda wĩra wa ndĩnamo kĩrathi-inĩ, ndĩnao kĩrathi-inĩ. Nona ĩyo nĩ space ya thii. Nona ĩyo nĩ foreign exchange ya thii. Yora. Na yora kaimana. Megũthiĩ kũngĩ. Ĩĩ, magũthiĩ kũngĩ. Na mwana wa kahĩĩ atige gwĩciria atĩ course ya cabin crew nĩ airĩtu. Nĩ airĩtu. Andũ matirĩ mataũkĩrwo wega atĩ kana ũrĩ male kana ũrĩ female, it is an equal opportunity employer. No ndũĩ nĩ kuona ngatuonaga mũno ndege-inĩ airĩtu nĩ waingĩ. Ĩĩ, kĩrĩa tũrenda kuona no overall industry itũ nĩ ĩragucĩrĩria atumia aingĩ gũkorwo gũcinda arũme ũrĩa kũhana. No ũguo ti kuga atĩ arũme ona matirĩ na chance ya gwĩka atĩa, ya kũruta wĩra ũcio. Rĩu rĩ, kothi ici ũgakuo gũthomithia rĩ, kũrĩa Karen rĩ, ndigũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno angĩkorwo ngũgĩthoma nyonete wĩra, angĩkorwo ngũgĩthoma ũndwarĩte Emirates kana Qatar Airways kana British Airways kana kambuni, angĩkorwo ngũthoma ũguo ndĩ wĩra rĩ, nawe ndũgũkĩndĩhia mũguongo gũthomithia. Nona noti ĩno njerũ ya 1000 Kamau. Ĩno ĩrokire na nĩ kani kanini kau rĩ, kau kanini ũguo rĩ, o mũthenya ũkanengera kamwe. Kamwe tu. Kamwe tu. Gakĩ na kĩ? Na niĩ ngakũhe gwa gũkoma. Nyũmba ya room yaku mũrĩ andũ erĩ peke yake. Nĩ accommodation. Nĩ accommodation. Kau ũrĩire rĩ, nĩ ngũkũhe gĩa kũrĩa. Ngakũhe breakfast bacĩrĩre, ngakũhe cai wa thaa inya, ngakũhe lunch bacĩrĩre kĩndũ kĩega. Gwakwa marĩaga ngũkũ makaremwo nĩ kũrĩa ngũkũ, makauga matikwenda rĩu. Nĩ ngũkũhe cai wa thaa 10 wĩna snack na nĩ ngũkũhe dinner. Na nũĩ Kamau atĩ ngũcoka ngũhe international qualifications. Igerio citũ itiumaga Kenya. Aca, ciumaga kũ? Ciumaga gwa kĩama kĩa ndege yo ciothe cia thĩ gĩtagwo IATA, International Air Transport Association. Makoragwo marĩ Montreal, Canada. Na ndĩrathomithirie ciana last week marekire exam tondũ gĩkoragwo kĩrĩ online. Exam ciumaga, results ciumaga o hau hau. Ndĩrakwĩra Kamau, out of 147 students moimĩte ndathomithĩrie mekire kĩgerio last week, no ciana igĩrĩ itararĩ na distinction, irarĩ na pass. Koguo gũtirĩ mwana ona ũmwe acio othe marekire kĩgerio ũtarĩ na diploma yake. Ngiri ĩrĩa wandĩhia rĩ? O ngiri ĩrĩkũ? O ĩrĩa, nĩguo ndĩrenda kũmenya rĩ. Nĩ ngiri o mũthenya kwa ihinda rĩigana atĩa? Kothi ciakwa ciothe nĩ cia mĩaka ĩrĩ. 2 years. Ĩĩ, tondũ tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũgũthomithia details, tũgũthiĩ na thĩ mũno. Atĩ kinya ũrĩa nyonaga andũ angĩ makiuga atĩ ũthiĩ wethere attachment, aca. Niĩ nĩ niĩ ngwethagĩra attachment. Kana nĩ mũkawa, kana nĩ kwa ndege, kana nĩ tour company, kana nĩ travel agent, kũrĩa guothe ũcio nĩ mũrigo waku. Ũcio nĩ mũrigo wakwa. Kamau, after 27 years, gũtirĩ mũndũ industry ĩno yothe thĩinĩ wa Kenya ũtanjũĩ. Ngoragwo na more spaces cia attachment gũkĩra iria ndĩreka atĩa. Wĩna experience. No ũcio nĩ wĩra mwega. Nĩ biũ, nĩ biũ. Rĩu thirikari nĩ ĩkũĩ? Mweri 1 wa December 1992. Kwarĩ Wednesday Kamau, thiĩ ũrore. 1992, ndĩo ndarĩ kũ? Warĩ o moro hihi. Warĩ warubaga? Twakoretwo twahũrwo na kũu. Oi, pole sana. Twarĩ haha kĩrĩa, haha Red Hill kwa Mũthee. Oh, pole. Twaingatithio na kũu. No macio nĩ maũndũ mathiĩte nĩ ũndũ wa handshake. Rĩu gwĩ thayũ. Tũtikarũa rĩngĩ. Mweri ũyũ 1st of December 1992 nĩguo ndatuĩkire officially registered. Hĩndĩ ĩyo yetagwo Ministry of Education, Science and Technology, MOEST. Rĩu ndĩkĩrĩ Ministry of Education. Fully registered, the member wa TVETA. I'm also registered by TVETA, Technical Vocational Education Training Authority. Na nĩ wega kũmenya atĩ bũrũri ũyũ witũ okorwo tũgũthiĩ na mbere na kothi cia moko ũguo ũigire tũkĩanjia kĩbindi gĩkĩ, tũtigũkorwo tũkĩteithia. Nĩguo, nĩguo. Tondũ harĩ one degree holder twendaga andũ 7 a moko. A moko. One hotel management, one hotel manager, andũ 8 A kũmũteithia as heads of department, wĩra-inĩ wake, diploma level holders. Nĩguo, nĩguo. Au nĩho tũrĩ. Good. Ndĩrenda tũhũmũke, ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, tũgĩthiĩ kũhũmũka gũkũ, gũkũ ndaruta ciringi 1000 mũthenya rĩ, nĩgetha thome gũkũ Air Travel and Related Studies Karen rĩ, gũkũ ndaheo gwa gũkoma, ndaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ngũkũ atĩ wauga irĩagwo igatigio rĩ? Toria Jeff ũrĩa gokaga gakarĩa gũka gakena mũno. Jeff ũrĩkũ? Wainoro? Oi, Wainoro. Ĩĩ, wa radio. Ta mũrie ũigue ũrĩa kuga. Aya, aya, nĩngũmũria. Ona ũcere. Ĩĩ. Ĩĩ, mwena Gĩthĩnji rĩ, wa Njoroge mũke. Tũcere. Kaĩ kaĩ kũhana atĩa? Ah, Karen, nĩ ũkĩũĩ Karen, Karen? Karen nĩ kũhĩtũkĩra ngĩthiĩ Ngong'u. Ah, ndĩkuoya haha rĩu mwarĩkia kĩbindi rĩ, mwarĩkia wĩra rĩ, tũthiĩ o kũu ũkeyonere cukuru. Ah, ngũkũ nĩ cikuo, irio nĩ njega, nĩ kĩndũ kĩbacĩrĩre, tondũ wa rĩrĩ, Mũndũ akamici gũka. Ĩĩ, tũrathomithia maũndũ ma hospitality. Tũronia ciana citũ ũrĩa ngũkũ ĩrugagwo good styles, tũramonia ũrĩa all the hospitality ĩkoragwo ĩhana. Ndũngĩhota gũthomithia maũndũ ta macio angĩkorwo ciana ciaku cienyewe icio ũrathomithia ndũramatuga na njĩra ya kĩ, ndũramatuga na njĩra njega. Hau nĩho tũkoragwo tũrorete atĩ, na nĩguo twarekire, nĩguo twaugire atĩrĩ, Kamau, tũtikwenda day school, the whole school Nĩ boarding. Nĩ boarding, nĩguo ũgeka atĩrĩrĩ, ũkarora mĩtugo yao, to mathomo peke yake. Security nĩ njega, nĩ ya kũigana, nĩguo mwana ũcio akiuma kũu, maũndũ marĩa ngũkwĩraga ma rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ mũtugi, mũndũ ũcio nĩ mũtana, nĩoĩ kwaria na andũ, nĩoĩ kũ interact na andũ, nĩ mwenda andũ, macio mothe ũgakorwo nĩ ũrorete. To kũmanengera diploma kwe meraima inũke nĩ mwa graduate, aca. Ĩ nĩũĩ atĩ 94% of ciana ciakwa monaga mawĩra kũrĩa andũ matwara attachment kũu? Ngwĩrire atĩ we guarantee attachments, ĩkoragwo ĩrĩ mũico wa course, kuga atĩ mwana ũcio aruta wĩra wega onaga wĩra o kũu tũmũtwarĩte. O kũu athire attachment, akandĩkwo o kuo na ndekuma kũu. Rĩu rĩ, nĩ ĩ handũ ĩroneka bara-inĩ kana nĩ mũndũ? Ah, twĩ Rhino Park Road. Nĩwona Karen Shopping Center kwa Dagoretti Road, nĩ ũkuona Rhino Park Road next to African International University, na tũkona shuttle bus itũ kuma Karen Shopping Center harĩa Java, ũkarehwo cukuru. Good. Wa mũico, no nginya mũndũ akorwo ekĩte 4 form 4 nĩgetha oke, tondũ he mũndũ ũrauga atĩ we akinyire 8 no nĩ aigua akĩenda mũno ũhoro ũcio wa kũruga? Artisan course, yes. Kuma class 8 nĩ possible ũgĩke artisan, coka ũgĩke craft, ũgĩthiĩ na mbere okorwo nĩ ũkwenda, no tũkĩrikomendaga mũno mũno form 4. Noguo tukuga atĩ tũtingĩmuoya, tondũ mandate tũigĩte atĩrĩ, Kamau, kuma mwana wa mĩaka 17 kinya mũndũ wa mĩaka 72, 72 years, ĩyo nĩyo mandate ya Oh, no oke TVET namba. approved colleges. Kabisa. Ĩĩ, gũthomithia ciana. Aya, thengio. He mũndũ wĩtagwo Cuma Cuma Irũngũ kuma Umoja Thirigo kũ Nairobi, anjĩra kama ũngĩthire Charles Gakuo mũno. Charles Gakuo araria ma, my sister athomagĩra kũu Oh, and very she's good. doing well. Thank you. Ũyũ nĩ mũndũ ũrekĩra ũira wa maũndũ marĩa ũroiga. Wega wa media nĩ atĩ marĩa mothe ũroiga ngwĩrĩrwo haha. Na results nĩ immediate. Nĩ hau Ũguo hau. waiga, ĩĩ, nĩ hau hau. Ĩĩ, na niĩ ndĩcithomaga ũrĩa cioka. No rĩu he mũndũ wanjĩra atĩ wagweta ngũkũ ndameria mata. Oke ona ũrĩa ngũkũ ĩrugagwo bethe, kama ngũkũ ĩrĩ mĩrugĩre 42 tofauti. Ĩĩ, ngũkũ ĩyo wonaga Ĩrugagwo maita 42 42 tofauti. Tofauti to ĩrĩa kamaki Different ways, eh. to tumbukiza. Ĩĩ, ah, kwanja- Ũkawone. Kagũkũ kega. Ĩĩ, ũkawona ũrĩa maũndũ makoragwo Gagatuĩka makĩhana. brown. Ĩĩ, original hospitality, tondũ o bũrũri o bũrũri, o andũ o harĩa marĩ mĩrugĩre yao ya irio. Ũguo ũguo na thĩinĩ wa- ũguo na thĩinĩ ona wa- mũtumia ũtoĩ kũruga rĩ, mũtumia gwake ũtũraga inegene atĩ ndahotaga kũruga, no oke na onio kũruga. Nĩ aingĩ Na mũno kũrĩa, akarugagĩra nĩ aingĩ mũno. mũthuri. Mokaga hwaĩ-inĩ for evening programs. Nĩ tũrĩ evening programs ya mũndũ kwenda gũka kũmenya kũ improve skills ciake cia ũrugi, ũtakwenda maratathi ma gũthiĩ gwetha wĩra, tondũ ningĩ tũramathomithia mahote nginya kwĩyandĩka, to kwandĩkwo peke yake. Nĩguo, thank you, thank you. Tarĩu ũguo njikarĩte rĩ, ingĩtua kũnyua maĩ maya rĩ, njagĩrĩirwo kũmoya na guoko kũrĩkũ? Kũ depend kana ũrĩ left handed, no ũrĩa wa kũhe maĩ macio rĩ, waiter rĩ, should always serve you from the right. Oh, tarĩu ndangĩũka njigĩre haha? Ĩhĩ, no nginya agĩũka gũserve, no nginya oke agũcavĩre mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Ĩĩ, wa right. Ĩyo nĩyo international practice. No ũrĩa ũkuoya rĩ, ta niĩ ndĩ left handed, Kamau, niĩ ndigũkĩoya na guoko gũkũ. Ũkuoya na ũmotho, na niĩ njoe na ũrĩo. No gũcavwo cavirwo kuma mwena ũrĩkũ? Ĩĩ, mwena wa ũrĩo. Tondũ angĩũkĩra mwena ũyũ nĩkĩ? No hoto ndũramwona nĩ ũkũhota no no ũmũgũthe. Ningĩ ti wega gũcabĩrwo na mwena wa left internationally. Ah, bypass ũcabagwo na left. Tondũ kũrĩ rĩrĩ, everywhere you go there's a myth, everywhere you go harĩ gatabu, everywhere you go there is this number 13 not right. Tukawata universally rĩ, serve on the right side, on the right side. Thengio, thengio. Tũtirĩ savagwo na left. Bypass mũcenjie, mũtũcavage na guoko kwa right. Tũhũmũke, nĩ tũracokereria. Twĩna Charles Gakuo, CEO wa Air Travel and Related Studies, ĩkoragwo Karen, na nĩ wakĩigua gwake ndarekagia mũndũ njĩra, nĩ mwanjania nginya ndagĩka ya mũthia. Tũracokererio rĩu.